Twakena muno ni guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri muthenya ũmũthĩ tukĩrarĩrĩria ũndũ wĩgiĩ ũgai wa mbeca thĩinĩ wa thirikari cia matũra. Jabari tutanoka kuri muthuri ti Njoroge na nĩ njũĩ nĩ gũtwĩra mbeca ici njenga hena mũndũ ũkũnjĩraga account yao igayagĩrwo mũkawa ũĩkaine muthenya ũrĩa ikaringa account ikagayo that night ciothe igathira. He mũndũ ndaiguĩra tha mũno arauga morning Kimuri, my name is Purity. Da supplied Githumo County na ndarĩho nginya ngari yakwa rĩu nĩ ĩrahatairwo. Akauga mathĩna marĩa twĩnamo andũ arĩa marathiĩ gũgĩtwarĩra county na gũsupply county contractors county nĩ manene mũno. Manene mũno. Tuna mũthuri ti Njoroge nĩwe MCA kũrĩa biashara ward na ningĩ tuna Priscilla Nyoka Fina na wakiri. Tutanoka kũrĩ Mheshimiwa Njoroge rĩ kaũndũ kau tuoria ino wauga nĩ vertical na horizontal na mathabu marare ma uko na akikora ituika ngari yake ritaya ni atia guguka tukuhiririe miaka handu agutumira mathabu ma 20 tondu guo niguo county marugasha muratugaira na mathabu ma 2014 na magacoka makerwo na irio muratumirwo mutira absorb mutina capacity muretie nyingi ciake hau atia icio ni ciobati ko national conversation icon gukagĩa na referendum. Nima hau hari na kiuria tungitwara referendum ona gutwika katiba ithuĩ tutirĩ thĩna wa kwandĩka katiba nĩ yandĩke makuo tondu yugaga last audited accounts tondu nima ni hari kanya gagĩikaraga mathabu matarĩkĩtio kuauditwo na nĩ ũĩ ũru wa budget ikoragwo ĩrĩ wish list ti maundu maria mothe mekagirwo budget ni mahingaga riu wahota guthie na maria mari budget ni makuhitithie wega ni guthie na maria tuwi na nikio yugaga last audited accounts last audited accounts koguo no nginya auditarikie cithie bunge cirorwo mathabu macio mahingwo macio ni mutuhuthagira riu ukihũthĩra maya tariu ukihũthĩra 3 trillion ino ri ona minister wa finance ndoĩ kana ni akuraise 3 trillion ona tariu economy turamenya ũrĩa rathi koguo riu tutingeba na nikio county marahitia ni kuga ni 3 trillion na acha 3 trillion iria twikirite budget ini tutiramenya kana tugakinya hau turi ketuyo na niguo ndigagwo na niguo tũragia minister ũrĩa wakiri horo teach tumuna kai why can't we muthungu gatia cut your cloth according to your cut your coat according to your cloth leo ithuĩ tuthiaga gũkat igoti nene tutari na gitambaya tutire na material yothe ngora ndĩrĩ ho no na kani mwihoko tuna mwihoko kona rĩkĩkĩya rĩ mĩaka 5 jek ndĩragihiti tag ucoke ũrathondeka budget ya kũhoya no rĩu rĩ naho rĩ nĩ harĩ kĩrĩa nĩ tũra compete gũkũ East Africa rĩu tutikwenda economy itũ ĩkorwo ĩrĩ nini kũrũga ya Ethiopia kana kũrũga ya Tanzania kana kũrĩ maũndũ international we hau matuka macio no maũndũ ma igo ti ma igo we wahota kũnyinja ka budget gaku ũkore nginya Uganda na Rwanda nĩ ikũhĩtũkire rĩu kaba kũrenga ngola yameragia mabũrũri macio matatũ watara yameragia Tanzania Njenga kamaria ya Uganda na ya Rwanda hakuhĩ nginya na nĩguo nawe ũgũkorwo we strategic rĩu investor angĩkorwo ari mũrimo aramũrĩka gũkũ Africa tocirĩ wana rĩu ũngĩkona kagola kanini no age kũmũrĩkwo kaba kũrenga na mwĩhoko haya twakĩrenga na mwĩhoko no rĩu ũkĩhe county rĩu ndũngĩmahe na mwĩhoko rĩu county ũkũmahe na kĩrĩa kiriho na nikio tuhuthagira last audited account no ni hari ucio auditor general ni tukwenda report yake yukage na ihenya ta hari handu turenda muno tutiragwo uria mbeca cia huthikire guku Kenya nako tumenyerete gwitia mbeca tari wona hau ha absorption na ni guku ako hari kindu ningi turate mbeca ni project nuthu fara nuthu demu nuthu domu nuthu leo ni tukwenda report ino ya auditor general na taithwo na maundu maria turatwarite kwa BBI niguo turenda uria minister wa finance aheagwo muthenya wa gututhomera budget reke auditor general aheo muthenya wa gutwira uria twekire na mbeca icio nigetha tukamenya kana turathie wega kana tutirathie wega tondu rĩu report ya auditor general ndikuagwo no ritu ino ya minister wa finance niwe kuagwo no ritu na ni wona ni kinyitaine mathabu maria auditor general akarehe ni mutukagaya na arehaga mbeca irĩkĩtie kũhũthĩka ni no rĩu reke auditor general nake uyu minister wa finance okaga bunge June uyu auditor general reke hayo muthenya umwe April oke atwire uria twekire na mbeca iria twaheirwo junior mwaka ucio ngi nigetha riu na county magiuka gwitia mbeca riu ndio nya gutwira ni cigana cionekire ni cigana ciahuthikire na nigetha ona absorption capacity ikorwe igithie wega tondu guku ni turatengeria maundu turamenya kana ni maratuteithia handu hangeni handakaragia ni hata hakugaya na lami riu tukagaya na lami riu kilomita 5 cia lami we kilomita 5 tugacoka ithuothe tugakoma jamu ha Uhuru highway tondu kilomita icio twagayanire ire na guku icagi-ini riu ni tukwenda as a country priority citu nacio ikamenyeka ako ni
kibara kimwe kinene reke tuthondeke kibara kimwe kinene kiega kironeka teno riu ino itu iroka ya Keno Marua highway kebara iyo yume dio carriage nigwa no katuge hauti ha nigwa ko iri budget ni riu yume Keno ithie ginya okuria Nyeri Marua iri bara ya dual carriageway na ginya reri ria nguru ikorwo igithondekwo handu ha wewe na kilomita 5 kwanyuga kanga wewe na kilomita 5 na riu tondu irambiriria gatagati igathirira gatagati riu iyo lami gutiri kindu turateithania ino ati super highway ugocoka guka gutuitira ha muthaiga super highway ni uria gwako tondu ma engineer makirihoreta riu ino ya ona ningi tugiamitite Kibaki highway ino mugathi atutigire no super highway ni mabara yo niteithitie muno mundu wo Thika road bere ya super highway na mundu wo Thika road riu ni ma kuguothe ni gukurite na bara yo niteithitie kwa ingiongererwo yume Marua yume Keno ikinyio Marua no gwe guteithia maundu maingi na ni no ekuite andu a Embu no ekuite andu nginya Garissa no ekuite andu a Isiolo ni bara guteithia muno riu riko niguo tu budgetaga riu auditor general ni watwire bara yo tumithondekete 20% mwaka uyu gitwamikinyia 50% mwaka ucio gitwamikinyia 80%. So official ya auditor general na niona kura ina auditor general mwega riu tukihoe ati twabe tukinyite auditor general mwega ni uri oguka nake akihota gutwarithia wira uria ukwa ratwarithitie no watho tukirora watho maundu macio turauga riu ni after miaka 10 ya kuhuthira katiba ni ugukorwo onete ni hahena mageshani ha tarathie wega ni ha institutions tarathie wega tukirora office ya auditor general reke imurikwo tondu besha iria audited accounts ciayo nicio igacoka ihe counties besha akorwo ni akubatara gukiongererwo besha nigetha agithiage na ihenya riu kiria gitumaga heane 2014-2015 akuni capacity umenye ndari na maofisa ma kuigana akoni KRA onayo yugaga ndiri capacity na niwe ithwe ona handu hatobe tugayane cia account githiti kaba tukiambe tuhe KRA na tuhe auditor general besha iria imagirire nigetha na mahote gutwarithia wira wao uria wagirire hari maundu tukwenda kurora hau maundu macio magithi na mbere na muno priorities tondu akorwo kuri kindu kingi nakyo guku kuri mathina meri thina omwe ni corruption uici wa besha thina ungi ni wastage na guikala ku live large mega kamitune mahua chai madari tripu benchmarking ginya kiria boarding iria ya boarding na benchmarking macho living large nawe ni for uta imagine mugethie gwika benchmarking na thibitari ndiri dawa kuri maundu ginya matari mega tubatire guthie benchmarking tondu thibitari ina dawa mai ni makinyite githomo ni kirathie wega riu hindi no twike bonding kana ona kontu gukibond tutike bond tari mwe mwaka no kugie na regulation toginya tukibond maita matano mwaka no tukibond once a year benchmarking tugike once a year nigetha besha iria nyingi ithie hari kuruta wira no hari maundu maingi mawatho maitu bado tari ona thibitari na nijo ni ndimwirite muno besha cia thibitari citingagira thibitari twina maundu mangi na maratucokia na thutha hatari bata tari besha ici heagwo cia conditional allocation ya thibitari guku kwa Kiambu ni kuri level 5 ona gwitu Nyeri ni kuri level 5 nie njiri ndona gitumi kiria kigiragia besha icio cingire thibitari thina omwe wambe uthirage ndegetha riu tungiuragia ndagitari niki utagurire dawa no riu besha cia kiingirire na kundu tutoi na kuria cia thire na kwa county ri gucoka kumuria dawa ire kuri na tiwe wina budget ri hakarituha koguo kuri maundu mangi na mututareka na nikio senate tuikalaga tukiugaga senate ni etikire kuruta wira wayo nayo cio county assemblies cito na umaheo besha magagitikira kuitukia mawatho maria makwendekana nigetha wira uyu urutike no Wanjiku ona tukinegenaga tumwire devolution akorwo kuri kindu giokire kiega gya kuguna ona na gya kuguna ona kiagia mathina tumiurage ka ni tumimenyerere ni tuge ona akorwo ndirira tutwala uria turenda it was the best thing that happened to us na ni ongererwo besha nigetha ikirute wira wega atiriri Elija he kaundu goka uhoro wigie wastage ati ona mugetia besha nyingi no mutirahota gucitumira ona cio development ire gikirwa ati priorities icio wagwetwo igakorwo ni cia thibitari njenga no ugakora ati county ragura marori this age ukagura marori handu ha outsource service priority ati ona imwe cianyu itire align na cia big 4 cia national government ngene gwetukania na mweshimiwa uhoro ucio ati actually kigo kiria kia kuhuthira ni diversion besa ciuke ci conditional grant kwembia iheanagwo ni World Bank igikoka ci cia fuel levy ta cia kwanyu roiro-ini ira nyingi muno cia ciwa tareu ni mwaka uyu roiro biashara wodi yakwa tu na milioni 500 thoko ya 300 na farafara cia rami cia 120 million icio ni grants
icio nĩ grants cia World Bank na ciĩ kũu Ruiru ira nicio nĩ ona nĩ kũreka irareka Ruiru biacara kũgwĩtiarĩirwo niĩ itingĩrĩ ndĩho ciakwa itirĩtwo na njuge diversion ya mbeca igũtũmĩtwo ci cia thibitarĩ yũkaga tondũ hĩndĩ for example nĩ gwatũmwo ta rĩu tũheagwo mirioni 300 cia thibitarĩ ya Thika nĩcio mheshimiwa areta conditional grant mbeca icio cingĩingĩra gũkorwo gũtirĩ na mbeca cia mĩcara magavana nĩ monaga ambe oe nĩ agacokia grant area grant area ambe kĩũndũ reuma na ihenya nĩ agacokia nĩ ũkoragwo na emergencies kwĩndĩ kuraga mũno na gũtirĩ na mbeca ũkaigua andũ na ngari citiraumĩra bara ũguo hĩndĩ ya mbeca cia divertwo hau nĩho grant yũragĩra igacoka ikaga gũgacokio ucio nĩguo thĩna ũrĩa ũkoretwo ũkoragwo wĩ cia thibitarĩ ti wĩici to maita maingĩ ithiaga mathĩna-inĩ o ma kaunti no nĩ ngwenda kũnyitana na mheshimiwa atĩ itiagĩrĩire kũdivertwo nĩgetha thibitarĩ ĩhote kũrũgama ta rĩu Thika thibitarĩ ndĩagĩrĩirwo gwetherwo mbeca ingĩ Beko nĩyo mirioni 300 mwaka ona iro kwa gĩthondeka nginya mĩrimũ mĩnene mũno nginya ĩrĩa ĩtwaragwo India to nĩ mirioni 300 na mũndũ wothe o mwaka kũheo free na nĩ megũcoka marĩhie na marĩhagia na twĩna department ya health bado ĩmĩkĩrĩire mbeca ingĩ no horo cio na mishahara ndiriho menya milioni 300 ndiri iyo ti mishahara ni mbeca cia service cia kindo cia kugura cia guthondeka andu ndawa o icio tu na building nĩ gĩakĩtwo ĩkarĩka ũguo diversion nĩ ĩratũma conditional grant ĩkoragwo yumĩte kũ yumĩte gwĩ thirikari ne national government tondũ argument nĩ rĩrĩ njenga ĩkorwo moheo mirioni 300 ĩ conditional grant warĩha mĩcara nĩkĩ na ta ithuĩ tũcokaga wagĩrĩire next ũkaimwo ngũcia icio nĩcio audit queries ibatiĩ gũkorwo atĩ bagũtũmĩire conditional grant ya kĩndũ mirioni 300 ya maũndũ ma services no ũkĩoya ũgaite maramu na niyo na kiria serikali mjemwira wega haha hali icio cia level 5 ona ni milioni 500 538 million ni icio cia thibitarĩ ya level 5 538 million igaithie Kiambu county na ke governor akamba kona ndari na thibitarĩ imwe thibitarĩ iria ibatie kuheo mbeca icio nĩ ino ya level 5 akamba akagaire no milioni 300 icingi 200 agakĩoya yake thibitarĩ tũngĩ na niĩ rĩu kũu nĩ kuo ndiretigĩre tondũ rĩu nĩ wana rĩu mathabu macio nĩ twanjia tiramenya biũ rĩu nĩ gũkũ nĩ gũtukanire haya rĩu ko ici 500 538 ko ithiaga Thika level 5 hospital nĩ ma thibitarĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ ũngĩkabatara ũndũ ũngĩ ĩyo thibitarĩ ĩngĩthondekaga nginya cancer nginya ta kwanyu kũratuĩka atĩ hĩndĩ ya mũthuri ti Kaboko thibitarĩ nĩ ciarutaga wĩra no hĩndĩ ĩno ya wathani wanyu nĩ itherũ reke njuge ti itherũ njuge thaa ici nĩguo mathibitarĩ makĩtwo Kiambu Meru okorwo ndũrĩ ũramenya ta rĩu Gĩthũngũri kwĩna level 4 njerũ Ruiru nĩ gwaka tũraka Tigoni nĩ gwakwo ĩrakwo kwĩna njerũ ciakĩtwo hĩndĩ ya Kaboko kĩrĩa gwekĩte kwarĩ na tũthibitarĩ tũnini twaheagwo ndawa direct no rĩu mahĩtia marĩa ndawa citiagaga no nao arwaru bado matiarĩ aingĩ kũringana na register ĩkoragwo kuo ũmũthĩ na ĩrĩa yarĩ kuo hĩndĩ ĩyo citihanaine ta rĩu ngũhe mũhano na Thika kana ngũhe mũhano na Ruiru biashara ward kũrĩa niĩ thurĩtwo gũciaragwo ciana 60 wiki ĩmwe Ruiru Kaiku makire na activity ate no wĩra no rĩu rĩ he ũguo rĩ ũrikane mwana ũcio nĩ free matirihaga maternity matirihaga ũguo tondũ tu tuothe ona igua thibitarĩ nĩ free nĩ kaunti ĩrĩcoka ĩrũgamĩrĩre mũkĩhagwo nĩ thirikari nene thibitarĩ teno ya Thika nĩ ya universal health care no ero nĩ ya Kiambu county wero nĩ ya Kiambu county rĩ ĩriganĩtie na Murang'a hau rũĩ-inĩ ũrikane Kiambu county kinyĩte blue post ũguo mũndũ wa blue post wake no akabati kaũndũ koneka bara ĩyo yothe karehagwo o Thika no rĩu rĩ gavana wa Murang'a ndatũmaga kĩndũ Thika no mbia cia county nĩ county itũ county na Machakos andũ acio othe marehagwo hau Thika rĩu ũkora mũndũ wa Kiambu ũrĩa wathurĩire Kiambu na nĩ mbia ciao ndakoraga ndawa kũu tondũ na emergency maingĩ marehagwo ti ma Kiambu ũcio nĩguo thĩna rĩu no ngũhe mũhano na thibitarĩ ya Kiambu mũndũ wa Windsor haha Windsor Kiambu road kũu nĩ Nairobi kũu nĩ Nairobi mũndũ wa Kahawa West nĩ Nairobi
nona riu mundu ucio arwara ateng'era Kiambu thibitari no kura arehagira Sonko guku igoti riake arehagira Sonko mutikimetagie kura riu ni undu woguo ri ugoka na kura ugithondeko ni hagirirwo thibitari yothe iriganitie yakuhi na muhaka wa kaunti ri yagirwo yoyo ni thirikari ituike ya thirikari tondu yo ni ya mundu wothe na no ndungi keingata murwaru nikio igua Kiambu andu mako matano tondu ungi muingata wamwitia kibandi kirathoma kaunti hakuhi ithano na muno guku Nairobi ni matumite gukora thina muingi muno wa thibitari thini wa Kiambu so ingenda kuga ati mbeca citumwo no ciongererwo na oho tondu mwecimu ni agweta horo wa BBI na tutire turamireherwo ni hari muithio tureheirwo thini wa bunge ya Kiambu etagwo punguza mzigo na ndinayo haha na niwe rariririo thaici Kiambu county na tugakorwo na public participation rucio ni ngukwirite uguo ruiru tugakorwo ruiru Catholic Hall twire andu uhoro wayo nie ndita muraia wa Kenya na mutongoria no nyende kwira andu ni menyete thina uria ukoretwo na Wanjiku thini wa bururi uyu thina wa bururi ona ti atongoria muno ni utongoria ndakwira ku maintain thirikari imwe ni goro muno kwe Wanjiku na katiba o yothe kana wendekithia ukurehwo utekunyihia counties gitige gutuika 47 icinyihe gutire murigo ugukorwo kihereria Wanjiku murigo uria munene ni Wanjiku gu finance ga thirikari nyingi na teno riu ya punguza tondu nayo haha yugite gutigwo na county 47 na gutigia county 47 unyihie MP gutire undu munene weka tondu iraria billions ma MP matithiaga billions uguo tukwenda handu o manyihio no county muno ciambe nyihio nigetha hau ni kuhe point tondu ithuĩ tũigua mũndũ wa Kiambu akiuga county inyihio tukaigua guoya nĩguo itũnyire arenda kũnyihio kwa kwĩna andũ aingĩ rĩu ta ithuĩ gũkuga atĩ county inyihio ithuĩ nĩ andũ marĩ county nene nawe marĩ county kana icigo cia bunge guoya taru kũngĩnyihio nyire mũngi affect tondu menyere kũngĩtuo regional blocks ithiĩ regional blocks rĩu central ĩtuo region imwe ithiĩ titakuga Kiambu nĩwe rĩgĩtongoragia region ĩyo rĩu ithuĩ nyĩrĩ kwanza wetu tumite kumwe ithuĩ tia kihara ithuĩ nĩ tũngĩkaruta governor aya ni andũ 1.5 million twĩrĩtwo nĩ guka nginya horo wa ũgai wa mĩaka tũngĩkaruta governor ku tũngĩthirĩra hau andũ nĩ matige gwĩtigĩra Kiambu no tũigĩrĩre fact metha-inĩ to Kiambu atĩ Murang'a nguhe muhano o county ikoragwo na minister 10 mahanaine marutaga wĩra ũmwe tuoyo ũmwe minister wa finance minister wa finance wa Nyeri wa Murang'a wa Kiambu na wa Nyandarua marutaga wĩra ũmwe kwanja ukuhanĩrĩirie reke tuwe minister wa health othe marutaga wĩra wa mathibitari o ũrĩa ngugĩte haha kũngĩkorwo na minister ũmwe thĩinĩ wa region ekuruta wĩra o ũrĩa ũkorarutwo nĩo marĩ othe au nie nani au tutire hamwe tondu matithondeka thibitari ciao gutire thibitari ciao mathondekaga no gũbanga budget nĩno kũrĩa kwĩ ndawa kũrĩa kwĩ ndagĩtarĩ kũrĩa kwĩ nurses hau niho kaka minister omwe amaintainagwo na mbeca cigana minister omwe wa county kũu nĩkuo rĩu mbeca ciũragĩra ni department gwambie na hau igũrũ CC arĩhagwo mbeca cigana ona ndũreke gwambie kaũndũ karĩa andũ othe moĩ kũ maintain governor ũmwe office mweri ũmwe areaga approximately million 5 mweri governor ũmwe wiki deputy wake areaga nuthu yake 2.5 million o mweri tani milioni mũgwanja uguo kumitikana nĩ nginya mushara na ucio nĩ mushara na andũ a wĩra na wabici na ngari na andũ na ngari everything na entertainment nĩguo tũguaga wastage koguo kũmwetie ti nĩ governor wĩna goro ko governor no wetĩkĩre tuge governor ũmwe aheo ma advisor matatũ advisor wa watho advisor wa economy advisor wa siasa atatu kana ona age tondu to nginya ma advisor ma minister mamu advice tondu mamini aina ma minister economy aya muhe PO omwe tumuhe PO omwe mena atatu mena kuri nginya mari tanda itacha 10 kuri nginya advisor wa entertainment oku riu kuri wastage ni wera tunina ti ati ne thirikari ciena goro ko governor nake no etikire nyihanyihie living large nigo tumitire living large uchu gukorwo wi watho tare gukire ginya governor we bodyguard 10 ukarigwo nake ararangirwo ki na ni wira wa Wanjiku raruta Wanjiku wa guthurire shuali noe aya alafu aheo kiria lead car aheo chase na mapie maya mothe umenye makiri na ngari ciao ta ithatu riu ugakora MCA ri MCA ra maintain wa bia cigana hari mweri
Ukwandĩkithia na governor. Na uge andĩkĩtie andũ igana na ofisi yake. Twacoka county. Tareke ndĩmũrĩkĩrie nĩguo mũnyite wega harĩa kĩrĩa kĩratũma njuge thirikari cinyihanyihio cia county inyihanyihio hanini. Ndakwĩra governor na deputy marĩaga mirioni 7.5 mweri. Iyo nĩ 7.5 million. County ĩmwe. Ũguo county 47 governor na deputy marĩaga mirioni 350 o mweri ũmwe. Na ũririkane rami ya kilomita ĩmwe nĩ mirioni 25. Ũguo marĩaga andũ ta kĩndũ 80 thĩinĩ wa bũrũri mũgima. Marĩaga rami cingĩ ĩngĩakwa kwĩkinya na gũkũ 350 kilometers I think it's near Nyeri. Bara ikinya Nyeri. Kuma Nairobi. Iyo mweri ũguo nĩ ta kilomita 10. Ti nyingĩ. Sithia Ndio mweri 20 kilometers 25 million 10. Katugera 10 kilometers. Tusie 350 million. Wathi wĩikũrũkĩtie ũguo minister ũmwe kũmũiga office. Matietagwo metagwo CCT minister. Rĩu ndiakiuga ũrĩa wanjikwe kũnyita raithi. Minister thĩinĩ wa county kana nĩ CC. CC amaintainagwo na mirioni 2. Ate? CC amaintainagwo na mirioni 2. No living large. Kuma Living mũcara large no nginya andũ maũndũ make mothe. Magũragĩrwo CC arĩhagwo atĩa? Arĩhagĩrwo thimũ, ndereba, ngari, ofici, laptop, allowances, maũndũ maingĩ ta Nĩ mũndũ ibere gũkũire wano. wake nĩ kũrĩ mũndũ mũnene mũno andũ Chief matoĩ. officer. Chief officer. Officer. Ũcio rĩu nĩ wo kĩgayaga mbia ciothe rĩu. Ũrĩa hana rĩu tarĩ Counting PS. officer. Harĩa mũkaga kũhũra governor rĩ, he ona niĩ ndenda kũgĩa na wendekithia. Handũ wa kwĩrwo atĩ governor kana mũndũ ũragia ũrĩa wĩ igũrũ rĩ, ũragia officer mwenyewe ũrĩa wĩtĩtwo. Chief officer nake arĩhagwo atũmagĩra mbia cigana? Ũcio no atũmĩre nginya 5 na tona ũrakĩgaya. Mirioni 5. Nginya impressed office-inĩ yake. Nyahũthagĩra mirioni 5 chief officer. Na niwe munene thĩ wake ningĩ kwĩ ma director. Chief hĩndĩ ĩyo nĩ CC nĩ ministry ĩno. Ĩyo twari ũhoro wa ka ministry kamwe ta rutaga bara rũirũ. Rĩu gũkora MCA Njoroge ya mũthuri Karũngũ wa Thang'o. Na nĩkĩo tũrakaraga tondũ rĩrĩ ta ithuĩ MCA. Ũkuga Njoroge ndakĩte bara rũirũ. No nĩ wariganĩrwo kwĩ andũ ta minister wa bara, chief officer wa bara, director ta 10 bara, engineer, consultant, planners marĩhagwo mbeca nyingĩ. Ta rĩu minister yarĩhagwo 400,000 in allowances. Icio nĩ allowances. Marĩhagwo kĩra MCA. Mũcara wake guo mwenyewe. Iho andũ kwanja matikĩyĩte tenda no maheanaga. Umenye mũndũ wothe nginya governor arĩa othe manyitĩtwo makorwo mayĩte mbia thĩinĩ wa bara. Na cihetũkagio nĩ mũndũ ũmwe twĩtagwo chief officer. Ũcio tangĩcaina itingiuma. Rĩu ũkora governor nĩwe nyitagwo, chief officer agatigwo. Na nĩguo ndĩonire igoti rĩageria ta gwĩtũkia kesi ĩrĩa ya governor wa Itũtũ. Chief officer ũcio marariganĩtie wĩtagwo wa hinya. Arahũrirwo aretio cash bill ya 15 million. Nĩgetha chief officer arĩa angĩ ĩtuĩke lesson tondũ mbeca nĩo macainaga. Ucio no gwa minister omwe. Rĩu tũikũrũkĩte hĩndĩ ũrate rĩu nĩ county 47. Rĩu nĩ county 47. Rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ. MC nĩ ndĩrenda kũmenya MC nake. Committee MC wa wabici-inĩ mbia cigana? Committee MC nĩ tũbeca tũnini mũno. Tũigana? MC arĩhagwo 144 ciatinio igoti goka 88. No ndauga wabici. Na PA tata. Na allowances. Tuge MC amaintainagwo mweri ũmwe na kĩndũ 500,000. Haya acio nao nĩ MCAs. Ucio no MCA. Mũmbunge nake. Mũmbunge rĩu nĩwe thĩna mũtheri thĩinĩ wa bũrũri wa. Atũmagĩrwo mbeca cigana? Kũmaintain MP ũmwe ofici nĩ mirioni 5. O mweri? O mweri. Njũria nĩkĩ? No ririkane tukĩrĩ na nĩ ma hau tarũgamwo hau tondũ nĩ tũkwenda tũigĩrĩre maũndũ maya metha-inĩ tũmaraganie haha tũmenye nĩ kũ mbeca mbeca ciake irorĩra kũ na tũgwĩka atĩa mbeca ici gũkĩgatĩrĩra mbeca ici tige kũra ũguo ndagĩka ĩmwe cimwareke tũikĩrie tũcoke kahinda hatarĩ kũnene.